Uyu ni thukuru wa muthingi wa Maraira uria ukoragwo giciuni kia ubunge gia Kigumo na kurumirira wongerereku wa uhuthiri wa ndawa cia kulevya hari mbeu njithi na muno makiria ciana cia cukuru guku bururi-ini. Thukuru uyu ni wambiriirie mubango wa guthaitira arutwo aguo niguo matikagwe giterenge-ini kia ugwati uyu. Thukuru uyu ni wambiriirie mathomo ma mwanya kuria mambiriirie irathi cia guthomithia arutwo aguo ugwati uria ungiumana na mundu angihuthira ndawa cia kulevya niguo kumathara oro tene amu muti urungagwo uri munini. Na tunafurahia sana vile tunaendelea kuhamasisha hawa wanafunzi wetu haswa kuhusu madhara ambayo yanatokana na ulevi, unywaji, uvutaji wa sigara na madawa mengine. Na kuringana na murutani munene thukuru-ini ino ni ati mambiriirie mathomo maya thutha wa kuona ciana nyingi igitiga thukuru kumana na uhuthiri wa ndawa. Na nituonete kuma twambiriria ciana nyingi ni cikeneire uhoro uyu tondu onange matire mamenya ndawa ni kuga atia. Amwe arutwo cukuru-ini ino ni marataririo ria meingiranitie na uhuthiri wa ndawa cia kulevya mbere ya mahonoketio. Before niingie street nilikutana na marafiki wangu wakanidanganya wakani introduce kwa bad company, kuniintroduce nikaanza kutumia drugs. Naguo muoroto munene wa irathi ici ni gutigirira ati arutwo ni mataukwo mogwati maria maumanaga na uhuthiri wa ndawa cia kulevya na mahote kuhunjia ndeto ino ona nja wa cukuru ucio. Aciari ingi ona matiwe ndawa cihuana atia, ona mationaga mathaa ma kwariria ciana ciao, ona matimenyaga maundu maya makihuanika. Koguo ni uigiririki witu ta arutani kuruta wira ucio wa guthomithia ciana. Na hari gutigirira ati ndamathi ino iria egumeire andu aingi ni yang'ethanirwo nayo, mathukuru ni moritio kwambika mitaratara ta ino ya mathomo niguo guteithania hari kurua mbara ino. Na no turio na thukuru iria ingi citambiririe mubango uyu tondu uhoro nduri thiini wa syllabus mambiririe guteithia ciana na njira iyo. Mubango uyu wa cukuru uyu ugikinyanire ni unyitaniri mwega wa arutani na kanitha niguo guteithia ciana mwena uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma cukuru-ini wa muthingi wa Maraira giciuni gia Kigumo kaunti ya Murang'a, njitagwo Muthoni wa Gitau.